Atumia ya kuma matura ma Kirima, Lonyek, Magadi, Sosian na Kirimon ni akuma ndũrĩrĩ cia Rĩithia na kuma tene matũraga marĩire athuri ao rũhĩ makĩenda ũteithio wa kĩmbeca, no thutha wa gũthomithio ũtumi wa ciũma maugĩte rĩu nĩ magũthingata kothi ĩno nĩguo merũgamĩrĩre. Nimekuja hapa kwa sababu ya hii ushanga na nimekuja nikaona manufaa sana, ametufunza. Tumekuja kama hatujui chochote, hatujui hata kupitisha hata kitu yeyote, lakini wakati tumepata walimu wetu wenye tutafuta mpaka akatuleta hapa, tumejua kushona. Tunaenda sasa manyumbani kuelimisha wale wajafika. Aya igana rĩmwe meranĩire atĩ nĩ magũthomithia aruna ao arĩa matanagia na mweke ũyũ nĩguo kũmahe hinya oro nao, kuona gũkũ maikaraga gũtirĩmĩkaga no ũrĩithia ũtheremaga, ũguo atumia oro nao mangĩhĩmbĩria ũtumi wa ciũma ici nĩguo kũmahe ũndũ ũngĩ mwerũ wa kwĩgĩra na kĩgĩna kĩao. Na ile masomo tumesoma ni muhimu sana kwa sababu tumekuja kugundua ya kwamba shanga ni aina nyingine ya cash crop, kwa sababu saa ile hatuna kazi nyingine ya kufanya. Tunasema kwetu kuna kazi tunaweza fanya. Kaunti ya Laikipia irongereirwo harĩ kaunti mũgwanja cia ndũrĩrĩ cia Rĩithia iria iteithagio nĩ thirikari nene ũtumi-inĩ wa ciũma arĩ cio West Pokot, Samburu, Narok, Kajiado, Marsabit, Baringo na Turkana. Mũmbunge wa kaunti ĩno Jane Kagiri augĩte nĩ agũthingata thirikari nene ĩmahe hinya makĩria, nayo wabici yake nĩ ĩrĩmagũragĩra ciũma na ĩmethere thoko nja wa bũrũri. Metoka wakijua vile ushanga inatengenezwa ili ifike zile vitengo za international market kwenye hata mtu wa nchi nyingine anaweza nunua na anunue kifaa ambacho anajua ni kimetengenezwa vizuri. Kwa hivyo kutoka leo tutaendelea kushikilia wamama wetu. Pia amesema serikali itasaidia na hizi loom ambazo ndizo wanatumia kutengeneza uzi, tutawapatia beads, tutaendelea kuwapatia na zaidi tutawasaidia kupata soko. Juu hiyo ndio muhimu zaidi. Kwa hivyo hiyo kitu tunaita value addition. Hiyo tunaona ya kwamba tutaweza kuuza vitu zetu vizuri sana. Kwa hivyo tumepata njia mpya ya kutengeneza shanga, ya kuweka kwa material, kuweka kwa vibeti, kuweka kwa maguo zetu, na pia hata wakati tunapeleka market tunaamini ya kwamba tutauza. Utumia ũyũ wa ciũma ũrongoreirie kũhe atumia a arĩithia hinya wa kwĩrũgamĩrĩra handũ ha gũtũra ũkombo-inĩ wa ũndũire wa tene wa gũthamia mahiũ magĩetha gwa kũrĩithia. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Umeweza kuvuja rekodi ya viongozi ambao